Gĩtagwo atĩa? Nĩ muoĩ rũri rwakĩo? Ndauga DCP ũkauga sikiza ground. DCP! DCP! Hau nĩho mũrĩ. Hau nĩho mũrĩ. Nĩ itanahe atongoria ndĩrenda rĩu twamũkĩre ngatha itũ ya rũrĩrĩ Martha Wangari wa Karũa ũrĩa tũrateithania nake ngatha ĩno itũ ngatha ũyũ witũ ndamũcaririe tũgĩcarania tũkiuga twendane tondũ nyũmba nini ĩciraga kĩ ningĩ tũkiuga tũtigwĩtĩkĩra kĩrĩma kũgayũkanio nĩguo tũkiuga tũnyitane na my sister nĩ twekire wega tũthiĩ hamwe tũthiĩ hamwe twendanĩte tũnyitanĩte tũmũteithie kũmũkombora kuma gwĩ Kasongo. Harambee! Mheshimiwa Martha Wangari Karua. Mũrũri mũrĩega mũrĩega o rĩngĩ tondũ ndĩigua ta mũramenya mũno tareke ngerie. Harambee! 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 Atangĩkorwo ena njika nĩ aigua. Ngwendaga kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ mwerwo maũndũ maingĩ nĩ my brother aba wĩra wa kũruta Kasongo tondũ enyitĩrĩre mũcuma ũrabatara gĩtatĩ kĩa andũ mo mothe na nĩkĩo ũrona twakethania na my brother twathire tũgĩceria atongoria mangĩ na nĩkĩo ũrona agĩũka gwitũ arĩ ika no ngĩcoka kwao wa Mũnyoro tũrathire na Kenya yo tũrabatara andũ othe na twĩna ciama gĩkĩ kĩa wa Karũa gĩokĩtwe nĩ the second deputy president Ngeri Brandi rĩu kĩretwo People's Liberation Party kana PLP na gĩkũrũgamia andũ na DCP ĩrũgamie no tũtikarigano nĩ tũkamenya ũrĩa tũgeka atĩa tondũ twarũgamia andũ aingĩ Kasongo no atuie nĩ twanyitanĩra tũkũnyitanĩra kũrĩa igũrũ nĩ itĩ ciothe ithathatũ ũyũ wa Karũa ta mũbarei wega arenda gĩa president nĩ twanyitanĩra kwĩna arĩa angĩ marenda no tũgacira tuone nũ wĩna ũritũ wa kuona kura Mount Kenya na Kenya yothe tũcoke iti ici ingĩ akorwo nĩ kĩa ngavana mũndũ ũyũ akorwo nĩ kĩa MP mũndũ ũyũ no ibinda rĩrĩ tũtigĩre arĩa marenda kũrũgama o mũndũ ethere kĩrĩndĩ nĩgĩgatũteithia kũmenya nũ nĩ twarĩkanĩra. Asanti. Aya, mnajua niko na viongozi wananisaidia kupambana na Kasongo. Nĩ muoĩ gacari gaitũ nĩ kega nĩ mũkendete nĩ mũkwenda kamũgeithie gaceri gaitũ mũkahũrĩra irore. He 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 andũ a Mũrũri mũrĩega. Harambee! Harambee! Hau nĩho tũrĩ. Ndigare wa Gachagua nĩwe waha nĩwe mũtongoria witũ nĩ tũkũmũrũmĩrĩra atuonie njĩra kĩrĩma no anga tũragwagwa no anga tũracoka na thutha nĩ ndĩmwendete mũno Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Haya, niko na kiongozi wetu seneta witũ aheirwo milioni 20 nĩ Kasongo endia rũrĩrĩ akĩrega. Nĩ njamba kati njamba? Kamau wa Mũrango nĩ njamba kati njamba? Haya, nataka tumkaribishe Seneta Kamau wa Murango. Harambee! Harambee! Inyuĩ andũ a Mũrũri nĩ inyuĩ aya mũkĩte ũguo nĩ kwenda rigiji na kũmũtambũra. Harambee! Ni ndĩkuga maũndũ maingĩ no ũndũ wa mbere nĩ atĩ andũ a Kĩrĩnyaga matirĩ magwagwa rigiji na ndĩna ma wakorwo kũ mũndũ metereire amonie njĩra nĩ weũ. Nĩ tũkathikĩrĩria Rigiji. Nĩ tũkarigĩria Rigiji. Manyitanĩte na Honorable Martha. Kũrĩa megũtuonia matuonie. Nyambe njuge ũndũ ũmwe. Kasongo atuĩkĩte ciana citũ aroraga tangi. Andũ mabĩtia ona nake maitu ingi matabĩtĩtie nginya gũkũ matũragio police station. Kana teguo? Tũrauga nĩ tũnogete onamo nĩ maciarĩte ciana citũ itiga kũragwo na mũndũ agwĩtwo DIG Lang'at agĩrĩirwo nĩ gũtiga wĩra nĩketha ũtuĩria ũthiĩ na mbere. Kana teguo andũ aitũ? Bau bangĩ ngĩrĩkĩrĩria nĩ atĩ kũna mũbango wa kũnyamaria andũ aitũ. Wakorwo nĩ kabũa nĩ marareta nyamũ iretwo DSS na nĩ maramenya ũrĩa marenda gwĩka. Mucere nĩ mathũkiu, majani mena magoti ĩmwe igĩrĩ magoti 42. Finance bill ĩroka kũthengia magoti arĩa maretaga mucere na matira tũnyibĩria mbei ya fertilizer. Koguo ngenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ andũ a Kĩrĩnyaga tũkũnyitana vamwe tũrĩkie. Githĩ tiguo? Harambee! Harambee! Niko na kijana yangu ambaye alinisaidia pale kotini, MCA wa Baragwe, Mheshimiwa Mathenge. Eh, Murori Murori ya DCP DCP ya Harambee! Ai kũu thutha Harambee! Harambee! Muruga tũrũgamere thutha wa Rigathĩ wa Gachagua gũkũ Kĩrĩnyaga tũmebangu atĩ kĩama kĩa DCP kĩ Rigathĩ wa Gachagua areka atĩa ĩ nĩ gũkũ mũrũri nĩguo athikĩrĩrie ground ĩruga atĩa nĩ mũkũmwĩrora ground ĩruga nĩ nĩ ndarĩ petitioner na cira witũ kũrĩa goti-inĩ no tũgacinda 2027 president witũ etagwo Rigathĩ wa Gachagua mwamũrorwo nĩ agacindwo nĩ Kasongo nĩ agacinda Kasongo na gũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga ĩ mũbangĩre Kamau wa Mũrango atĩ mũramũruta seneta mũmũtue ndũĩ mũraruta Kamau wa Mũrango seneta mũmũtue ndũĩ nako gaceri gaitũ nĩ mũrakera tano tena gaceri gaitũ tano na nike mwana kĩanyuĩ nĩ mũkũmbanga mũba Kamau wa Mũrango o mũba Kamau wa Mũrango Ngai wa ndake mũrathime na nĩ tũmwendete na tũthutha wa Rigathĩ wa Gachagua. Harambee! Harambee! DCP DCP Kamau Mũrango gavana Kamau Mũrango gaceri gaitũ tano tena gaceri gaitũ na Mathenge wa Baragwe na Rigathĩ wa Gachagua. Haya, tuko wapi Michael Muchira? Huyu kijana Michael Muchira. Moria! Moria! One mwana wa Michael Muchiri mwendete Rigathĩ wa Gachagua nĩ woe ndamũretera gũkũ gĩcũgũ rĩu gĩcũgũ tũrauga atĩrĩrĩ gĩcũgũ tũrauga kĩonde tũingĩre kĩama kĩa DCP nĩgetha ona tũkĩarie maũndũ marĩa mothe tũraria tũgwĩtwo kĩama tũcoke tũnyitĩrĩre Rigathĩ wa Gachagua na gũkũ gĩcũgũ mwanake ũrĩa gĩtungati gĩa gĩcũgũ nĩ Michael Muchiri nĩ mwendete Michael Muchiri ethutha wa Rigathĩ wa Gachagua ekare o hau anyitĩrĩre gĩtungati nyoniai nyoniai anyitĩrĩre gĩtungati. Thank you very much. Asante. Wapi Jerry? Haya, huyu mrembo anaitwa Njeri Bogo, wacha tuambie anataka namna gani. Harambee! Harambee! DCP! DCP! Jesse Mweku! Jesse Mweku! Nĩ mũranyitĩrĩra DCP! Gũkũ Kĩrĩnyaga na gũkũ gĩcũgũ nĩ mũranyitĩrĩra Njeri wa Mbogo. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ayuthi nĩ ihinda ritũ twerũgamia. Atĩ ayuthi nĩ ihinda ritũ twĩke atĩa? Nĩ tũkũrũa mbara ĩno na tũnyitĩrĩre Rigathĩ wa Gachagua nginyagia akinye kũrĩa mbunge akinye State House. Nake Kasongo tũramwĩra atĩrĩrĩ, thabarĩ yake ya Sugoi ĩteterete na nginyagia finance bill ĩno yũkĩte no tũkũmĩrega. Nĩ tũkũmĩrega Mundu ndekumiraga njara iguru. Turauga na tondu ni mageretie nginyagia kuraga ayuthi. Maka abduct ayuthi ta nikere nyandari umwe wa ku abduct ni Ngai andethirie ngiaga kuragwa ta Ochieng. Turemera tutiguraga guoya. Ni muguraga guoya. Gĩcũgũ nĩ twendagerio guoya. Nĩ tũbakagwo mĩcũrũ. Ngacoka kũririkania mũheshimiwa Rigathi Gachagua thengiũ tondũ thithi ũyũ ũrona wagĩrĩte nĩ ũndũ rĩti akawa rita rĩrĩ nĩ ĩraumire wega. Mũbũrĩrai karũbĩ. Tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ tũĩ mena njama ya kũthũkia finance bill nĩgetha mwage rĩti njega mwaka ũyũ. Kwoguo tuge Gasongo one term. Gasongo ngĩũria request ĩmwe na tondũ nĩ tũrarĩ na mũcemanio na andũ aya, Your Excellency, nĩ maroria kana no makinye kũrĩa wa Mũnyoro. No mwende kũthiĩ wa Mũnyoro andũ magĩcũgũ. Kwoguo kindly kwa heshima ũkiuma gũkũ reke tũkwa twĩna mũtaratara nĩgetha tũkinye State House yaku. State House yaku. Aya, Ngai wa muoyo mũrathima na no tũkũthiĩ na mbere kwa. Haya, niko na huyu wakili anaitwa Jomo. Tuko na mtu hapa MCA ya area hii. Haya Jomo, have a minute. Have a minute. Your Excellency, andu adia ni mamukeithia, andu adia marauga one term. Andu a Mũrũri mũkuga one term. Harambee. Harambee. Ngeithi kuma ndia njĩtagwo John wa Jomo Wakiri na nĩguo tũratirĩra the second deputy president na no tũgũcinda cira. Nĩ mũgũtwĩra tũcinde cira. Nĩ mũtũgũtwĩra tũcirĩre Gen Z makwĩragwo tũmacirĩrĩre. Harambee. Harambee. Haya. Asanteni. Tuko na huyu mheshimiwa Munene, alikuwa MP pale wa Kirinyaga Central. Jase jambo. Mheshimiwa Kavinga karibia. Harambee! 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 DCP je? DCP je? Watu wa Kirinyaga ya Kati, Kirinyaga Central, othe mugete DCP Kasongo Sugoi. DCP Kasongo Sugoi. Harambee! Nĩ mũkũnyitĩra gĩtungati gĩkĩ? Harambee! Thank you very much. Tuko na mheshimiwa Kavenga wa Thayo, jirani wenu hapa. Jirani wenu hapa Mwea. We we Mũrũri nĩ inyuĩ inyuĩ ona kũu nĩ inyuĩ ona kũu ona kũu mwauga njĩra nĩ ĩno. We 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 haya ya we Mũrũri, hĩndĩ wenge mwanjĩrire sikufanya hivi, tiguo mwanjĩrire atĩ ndiekire atĩa? Kũu mwanjĩrire ndiekire atĩa? Sasa tuko hapa, twĩ haha na mũthenya ũrĩa tũgũka tuko na maswali tutauliza. Your Excellency, mwena ũyũ wa Mwea twĩna barabara yumĩte Mũrũri gũthiĩ handũ hetagwo Urumande, gũthiĩ Ngucue, gũthiĩ Mahiga-inĩ, gũthiĩ Kĩũmbũ. Hiyo barabara nilikuwa nimeweka pesa na nĩ tũkũria ciũria twĩrwo mbeca ciekire atĩa? Mbeca ciekire atĩa? Mbeca ciekire atĩa? Hii mambo ya pesa kupotea iko maswali. No tukauga tondu gũtirĩ mbura ĩtakĩa. Turera thũ citũ mũtigatũthekerere. Mũtigeke atĩa? Ũngĩona nĩ ithuĩ twĩ mwena ũmwe na His Excellency People's President na His Excellency Martha Karua, mumenye rĩu maũndũ nĩ nyue. Semeni tena maũndũ nĩ maũndũ nĩ harambee. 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 Asante. Thank you. Nyitĩrĩre hau. Nyitĩrĩre hau. Haha. Haha. Asante ni sana andu ma Mũrũri, nĩ ndĩmwendete. Haya, kuna huyu kijana anataka kuwa MCA hapa Baragwe. Ngoja kidogo. Haya, iko kijana ya Jokini. Haya. Tutapatia Baragwe na Njakini wengine mbele. Harambee! Harambee! Nĩ mwendete Rigathi wa Gachagua? Nĩ mũiguaga ngĩmũtetera kũrĩa gwa Kameme? Rigathi wa Gachagua nĩ biũ. President no 2027. Ko nĩ andũ aigana mendete Rigathi wa Gachagua? Tuonere guoko guoko Rigathi wa Gachagua. Mungu awabariki, Mungu awabariki sana. Asante. Ako wapi? Wapi Gen Z moja hapo? Haya, kuja Gen Z hapa. Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Waacha huyu Gen Z aseme. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Huyu Gen Z mwenzenu wacha aseme. Harambee! Harambee! Kasongo ende wapi? Kasongo! Harambee! Na turauga atiriri, guku gwitũ Njoki-inĩ, MP no nĩ Njomo. Harambee! Harambee! Gachagua, tuko na wewe back on back for a major comeback. Tunakubamba juu juu juu. Asante. Harambee! Thank you. Nĩ twaiguithania andũ a Mũrũri. Nĩ twaiguithania. Tũtindĩke Kasongo. Inyuĩ nĩ mũkũnyitĩrĩra gũkũ. Tũnyitane na my sister haha. Tũrute wĩra mwega. Na inyuĩ mũrangĩre gũkũ. Nĩguo. Nĩguo. Nĩ mũrĩũka wa Mũnyoro. Nĩ mũrĩũka. Mũgoka rĩ? Eh? Mũgoka.